Andũ a Nyandarũa othe na ndĩmacokerie ngatho. Niĩ ngwĩciria ngatiga kũmacokeria ngatho ndiũĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ, nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmatungata. Nĩ ũmenyaga nĩ ndarĩ na gĩthurano kĩritũ mũno gĩkĩ tũrakĩrĩ nakĩo, na gũkorwo atĩ andũ hakuhĩ 200,000 matakomete mũciĩ ũmwe mokĩrire makiuga kaba methu. No nyendaga kũmacokeria ngatho na ngamera nĩ twĩrutĩire na kwĩrutanĩria kũmatungata nĩgetha tũthondeke bũrũri witũ, tũthondeke itũra ritũ. Hihi mathĩna no mage gũthira, no tũngĩkorwo tũtungatĩte tũkanyihia gĩcunjĩ kĩamo manene rĩ, mũrĩmi arĩma akona thoko njega ya kwendia indo ciake rĩ, na akagĩa na bara njega ya kumĩria rĩ, na aigua mwĩrĩ ũru athiĩ dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake akora ndawa rĩ, hau no njigue nĩ tũgũkorwo tũ ona niĩ ngĩkoma toro ngaigua mũcara ũrĩa marahe nĩ ndĩraũrutĩra wĩra, tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga kĩgũta gĩke atĩa? Kĩgũta gĩkue. Kĩrekwo gĩkue. Rĩu ndingĩkenda gũkorwo ndĩ kĩgũta, nĩ ngwenda gwĩkĩra kĩo mũno. Thank you. Ĩĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Karibu sana, ndacokia ngatho tondũ wa gũkorwo mũkĩte tũkorwo tũgĩgĩcira na tũkwambia na ici ng'eni mũno ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Chitembwe. Ĩĩ, nĩ erwo akinye nja na gwatuĩka nĩ agĩte mĩtugo arĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta wa ũcirithania na maũndũ maingĩ mũno aracukĩrwo megiĩ nginya maũndũ megiĩ ungumania. Na ndeto ĩno ti hĩndĩ ya kĩambĩrĩria, twakĩiguĩte nginya kwĩ hĩndĩ makĩnyitwo ĩna mbeca na kĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ nginya maũndũ maya na rũhonge rwa judiciary gũkorwo mũndũ ta ũyũ akĩnyitwo akaigĩrwo charges makĩria ma 20? Nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩ, Maina, nĩguo njingĩrĩre harĩ Judge Juma Chitembwe, harĩa haitũ rĩ, hau ndagweta Karinga rĩ, ti kũndũ ti kwega. Nĩkĩ gwathũkio? Gwitũ Nĩkĩ? ti kwega ona hanini, na ndauga ti kwega tondũ twauma haha rĩrĩa twaragia nawe nĩ ndathire mũciĩ, nĩ ndathiĩte gũkĩrora mĩatũ na ngĩkora mburoti ĩrĩa ĩtagwo Karinga, kaburoti kau ga hau haitũ, barabara ya Mau Mau, na nĩkĩo yambĩrĩirie Kiambu, Nyandarũa, gwitũ Mũrang'a, ĩgacoka ĩgathiĩ Nyĩrĩ. Barabara icio ciothe, he kabara kaumĩte handũ hetagwo Ikũmbĩ gagathiĩ Karinga, gacoka gagathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ nĩguo gacoke kanyitane na Kĩnyona, barabara ĩrĩa rĩu ĩcokete ĩkagera Gatũre ĩkaumĩra kwa mũthuri ũyũ seneta Nyandarũa. Barabara ya hau andũ aitũ maroimĩra marĩ atheru mburoti, mũndũ akĩinũka aramba kũrũgama nja ahũrwo ndoo ya maĩ nĩ mũka, tondũ rũkũngũ rũrĩa rwĩ mbura rwĩ mburoti ĩyo, na nĩkĩo mbura ndĩrega kura, rũkũngũ rũrĩa rwĩ handũ hau andũ mahingĩte nginya bara na mahiga. Ĩĩ, ona ndĩrathire ndĩrabacirwo gũthiũrũrũka na ngari kũndũ na thutha nĩguo thiĩ ngoimĩre handũ he harĩa mbere. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩhoya no ũmwe, na nĩ wega twĩna mũthuri wĩ thirikari ndagĩka ĩno haha, ũndũ ũrĩa ingĩhoya no ũmwe, tondũ nĩ njiguĩte na ndageria gwetha ma ndirĩ ndĩramĩona, mbeca iria ciarĩ cia barabara cia Mau Mau nĩ cieheririo. No akorwo ti njeherie nĩ njerithĩrie, nĩguo ũrĩa ndoiga nĩguo ndikahũrwo, wakorwo ti njeherie rĩ, nĩ icerithĩ Nĩcerithĩirio. Tondũ barabara cia Mau Mau nĩ ciarũgamire, at least gwitũ Mũrang'a nĩ ciarũgamire biũ. Ngwĩciria ona barabara ĩrathiĩ na mbere no ĩno ya Keno gũthiĩ Marũa, no onayo ĩkĩrĩ ona mathĩna mayo kuma harĩa Karatina gũthiĩ nginya Nyĩrĩ taũni, nginya ya Nyĩrĩ taũni kana Marũa. Kũndũ kũu ti kwega ona hanini. Gwitũ Karinga ti kwega, na nĩ wega andũ nĩ maranjĩrĩte okorwo nĩ nguona kanya njũke ngae o ta kiugo waiga rĩ, ndũĩ ona igua yerwo ĩthũire kĩ. Mwanĩrĩri. Rĩu niĩ ndoka kũmĩanĩrĩra ĩthũre. Ĩĩ, ndĩthũire mũmĩoni ta ũrĩa ũmĩanagĩrĩ. Ta ũrĩa. Rĩu niĩ ndoka kwanĩrĩra thiia ya Mau Mau, tondũ thiia ya Mau Mau nĩ hithe na no kũrĩa ĩrarĩa mbembe ndakumigĩrĩria ndĩgwĩka atĩa ndĩkuma. Koguo nĩ wega mũno andũ arĩa mekuo. Nĩ ndamenya PS wa barabara nĩ mũthuri wĩtagwo engineer James Mbũgua, na Mbũgua nĩ mũndũ witũ wa nyũmba. Hihi Mũrukome nĩ angĩriganĩrwo rĩ, nĩ wega aririkanio nĩ Mbũgua, ĩ tondũ ndũĩ mũndũ kĩanagĩria kayo, hihi no korwo ambĩte gũcukurika kwao. Nĩ wega tũririkanie andũ barabara cia Mau Mau ti ndĩku, na ndigwĩciria nĩ ndĩku Nyandarũa, ndigwĩciria nĩ ndĩku Kiambu, ndigwĩciria nĩ ndĩku gwitũ, na ndigwĩciria nĩ ndĩku Nyĩrĩ. Kau no kaũndũ ndĩrenda gũkaya, tondũ ona nduka nĩ hinge Karinga, ĩ tondũ andũ marahĩtũka makombora kĩ mbĩri. Koguo andũ aitũ kũrĩa Karinga, kaũndũ kau nĩ wega nĩ ndagakinyia, mũtigakiuge mũndũ maga na ndikinyagia. Na no wega andũ magĩkae, gũkaya nĩ kwega, onokorwo athurirwo nĩ thirikari ĩno ĩho na kĩama gĩa gũkũ, kwaria ti kũru. Ĩĩ, na ũngĩmenwo nĩ kwaria rĩ, it's okay. Ĩ angĩkorwo ũkũmenwo nĩ kwarĩrĩria andũ anyu, hatirĩ thĩna. Njũke he kĩndũ gĩetirwo rĩrĩ Chitembwe, Judge Chitembwe, na niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, nyendaga kwaria wa mwega ta kĩ Ta wa mũru. Judge Chitembwe, arĩa matoĩ, nĩ mũndũ watuĩte cira warĩ very controversial. Ĩĩ, atĩ cira ũrĩa tũĩ that the age of minor Sexual consent harĩa yambagĩrĩria Kenya, akoiga nĩ consent. Kairĩtu ka mĩaka konanĩte na kamwana ka mĩaka fulani, gakoiga nĩ kwenda marendaga, na nĩ ũĩ watho nĩ ũgitĩrĩte mũndũ wothe wĩ thĩ wa mĩaka 18, either mũndũrũme kana mũirĩtu mũtumia, nĩ ũgitĩrĩtwo harĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ watho. Ũngĩonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu wa mĩaka 18 gũcoka thĩ, hau hatirĩ wendo, hau ona hatirĩ wendo na hanini, ĩyo ĩtagwo defilement na watho. No jaji ũcio rĩ, he hĩndĩ atuĩrĩire cira Mombasa Law Court, anga Malindi, akiuga atĩ nĩ kũiguana marekĩte atĩa. Maraiguana. Kairĩtu ka mĩaka ya rĩthĩ gakiuga rĩu tiga maũndũ ma mũrona ma Sonko, nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtua macira very controversially. No ngwenda kũria atĩrĩrĩ, ta Zack Kinuthia wamwega ũgĩcira ta wa mũru rĩ, tũngĩmũria kĩ? Nĩ gũtua macira na njĩra Very good. Tũngĩmũria gũtua macira na njĩra ĩtarĩ ya kĩho. Ya kĩhoto. Wa kerĩ tũngĩmũria ũkora. Wa gatatũ tũngĩmũria kũhũthĩra obici ya mũingĩ kwagania kĩho. Kĩhoto. Haya, mũndũ ũrĩa ũrerirwo ira mũndũ ũyũ ti mwega rĩ, na arerwo rĩu we nĩwe watigaria kũmũingata, ithuĩ nĩ twarĩkania nake rĩ, etagwo atĩa? President Ruto. President William Samoei Ruto. Nĩguo rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũmũria. Ũngĩũria mwana wene kĩ William Samoei Ruto rĩ, president angĩũria Judge Juma Chitembwe kĩ? Na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ itandatũ amĩcokirie wabici the following day, o majaji monetwo na watho ti andũ mehokekete gũtuĩka judges of appeal, court of appeal, na makaregwo nginya kũhĩtũkio, makaregwo nĩ njĩra ciothe. President William Samoei Ruto wĩra wake wa mbere warĩ gwĩtia karamu gatune, karĩa ahũthagĩra ga thakame, akĩandĩka akiuga andũ acio maroke wĩra. 2 days later andũ acio okire kũmehĩtithia, na wa mbere wetagwo Muchelule, akĩmũhe wĩra wa kũrora andũ a ABC. Andũ acio atandatũ rĩ, bairũ ciao rĩ ciatuĩkire nĩ bairũ cia andũ arĩa mategiĩ gũkorwo makĩhokerwo ihoto cia andũ. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ atandatũ marĩ na mahĩtia ma magnitude ta ĩyo nĩ maheirwo wĩra na magĩcokio rĩ, ona niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, wa mwega rĩ, ũciro ta wa mũru ĩ, na tũtigetue ũhinga ndũkae kuone. Kuoneka. Korwo bũrũri ũyũ nĩ mũtheru na nĩ mwega rĩ, na korwo tongoria ũrĩa wĩkuo nĩ wendete ũthingu rĩ, mũndũ ũyũ rĩ angĩabutwo na acoke ohwo na atwarwo njera. Nĩ wanyita? Abutwo, acoke ahingũrĩrwo thitango, ahingũrĩrwo thitango rĩ, acoke atwarwo nje. Njera. No rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũmwe, arĩa angĩ atandatũ rĩ maikarĩire itĩ, no mĩcara mararĩa, no kĩhoto mareka na me wĩra. Mũngĩbuta ũyũ ũmwe rĩ, na nĩguo ndĩroigĩra haha tondũ ndigũkĩra president ũrĩa gwĩka nĩ mũgĩ rĩ, mũndũ ũyũ ũmwe abutwo rĩ, aririkane thakame ya mũndũ ũyũ harĩ igũrũ rĩa arĩa atandatũ no ĩkũmũrĩa tu. Angĩaga kũbutwo, angĩkorwo agĩka o ũrĩa tũreciria atĩ ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka wĩ thirikari ĩno, no gũkorwo wĩna tũmeni, no gũkorwo wĩ mũkora, no gũkorwo moko maku maihũire ndaka, ũthiĩ ũgathambio na kũnengerwo itĩ cia mũingĩ. Noguo nĩguo ndĩra expect egiĩ gwĩka na Juma Chitembwe. Haya, thank you. Senator. Ingĩenda kũgweta maũndũ merĩ very quickly, na nĩagweta kiugo kĩega mũno kĩa bara. Bara, thĩna wa bara nĩ thĩna national, ti thĩna wa hau hao. Barabara nyingĩ mũno cia bũrũri ũyũ nĩ na nĩ ciakwamire towards the end of administration ya Uhuru Kenyatta. Barabara ya kuma mairo 4 gũthiĩ Shamata yumĩre Kariamu nĩ yakwamire, barabara ya kuma Basenga gũthiĩ Siranga nĩ yakwamire, barabara ona agweta ya kuma Njabinĩ gũthiĩ Gatũra kwanja ĩgĩtiga yenjanio ũndũ nginya ĩtangĩakĩka, barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe ĩgĩkanjwo, barabara ya kuma Tumaini gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kabas ĩgĩkanjwo. Ũcio nĩ thĩna national ũrĩa thirikari ĩraugire nĩ ĩra raise mbeca nĩgetha barabara ciothe iria cianjĩrĩirie mbere twambe tũkorwo tũgĩka, tũgĩaka cio, tondũ nĩ ũru mũno gũkorwo atĩ kaunti ya Nyandarua ĩna bara 10 cianjĩtio igatigwo nuthu, kaba cingĩanjĩtio igĩrĩ ikarĩka nĩgetha gakĩoneka ĩ, tondũ cigĩakagwo hanini na contractor agatigenjania. Ta rĩu barabara ĩho ĩrathiĩ na mbere ĩrĩ ya kuma handũ hetagwo Kapteni gũthiĩ wa Njohi yumĩre ĩgĩta Ndũnyũ Njerũ, harĩa yakinyirio handũ hetagwo ha Matũ, kuma ha Matũ ũngiuma Karaũ ũkinye hau hetagwo ha Matũ, ngwĩciria nĩ ta kilomita 30. Kuma ha Matũ gũthiĩ Gĩta ta kilomita 4. No ũhũthĩre ithaa, ndagĩka 40 gũthiĩ harĩa ha Matũ, na ũhũthĩre ithaa rĩmwe na nuthu gũthiĩ kilomita icio 4, tondũ ti handũ nginya ona ũngĩthiĩ. Nĩ ũrĩa yatigire yenjanio nginya ona mũndũ akauga kabenge agĩtigĩtwo o ũrĩa ahanaga mbere. So nĩ ngwĩciria ũhoro wa gũ fast gũtigĩrĩra iria cianjĩtie nĩ ciarĩka nĩ ũhoro very critical. Tũke ũhoro wa gwetwo mwega mũno haha wa Judge Chitembwe na Zaki ũrona wĩikarĩte haha. Unfortunately for him, akĩenania aragia arorete straight you know, ndũngĩmenya ũngĩkorwo hihi ũtamũĩ tani nĩ mũrata wakwa ndĩkĩmũĩ. Ta rĩu akiuga atĩ majaji matandatũ magĩte kwa point atĩ nĩ ũndũ wa mathĩna mana-rĩ, we mwenyewe nĩoĩ ngoro-inĩ yake atĩ the six judges arĩa ma-appointirwo gũthiĩ Court of Appeal magĩte kwa appointwo nĩ Uhuru Kenyatta nĩ amu nĩo mandirĩte na cira wa BBI na makagũithia BBI matongoretio nĩ jaji wetagwo Professor Ngugi, acio aingĩ agweta hau a Weldon Korir, acio nĩ maugire BBI ti njega na kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe tondũ arĩa ũrĩa ma-appointĩte majaji macio nĩ Judicial Service Commission, nĩo ma proposĩte marĩtwa mao matuo majaji ma Court of Appeal. Gũtingĩkorwo atĩ makĩgiragio gũgĩthiĩ gũtuĩka judges of Court of Appeal nĩ ũndũ wa gũtua itua which to the best interest of the country. Nĩ tuonaga BBI ti njega. Rĩu mangĩgĩtua itua kũringana nao mone BBI ti njega rĩ, matiagĩrĩirwo gũkĩ victimize mĩtũrĩre yao yothe nginya rĩrĩa megũtũra atĩ matikanenehio. But that besides it, itua rĩa mũndũ gwĩtwo Chitembwe, na ingĩamba kwenda kũririkania my brother, obici ĩrĩa ĩtaskĩtwo, tribunal ĩrataskire obici ĩtagwo the Office of the President, ona ũtegũtinda ũgĩkĩra the person, it is the Office of the President that has been tasked nĩ katiba kũdeal na mũndũ ta ũyũ na with the glaring evidence ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuona nĩ agweta anakorwo na kaũndũ na hau, anakorwo na kaũndũ na hau. Ũngĩamũthikĩrĩirie rĩrĩa applyĩte gũtuĩka judge wa Supreme Court, nĩ ũĩ oragio ciũria ũkona onawe ũtarĩ ũtamũĩ wega, mũndũ wa mũcemania nake rita rĩa mbere, no mũndũ wĩna kameni haha, kameni harĩa, kameni harĩa. Na nĩ ũĩ judiciary nĩ ĩkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa gwĩcukĩrwo atĩ nĩ kũrĩ majaji mathiaga na njĩra ingĩ. Ta rĩu ũngĩrora ũyũ augaga ona ndekwenda kũnengerwo mbeca in cash, arenda kũnengerwo in dollars. Ĩtũ dollars nĩ kũnengerwo twĩ tũnini nĩ ũkũhota kũhithania, tondũ rĩu rĩngĩ cash nĩ mbeca nyingĩ iria ũrakĩenda. So kwĩragwo hingo ciothe majaji magĩtua cira maugaga nĩgetha rĩtuĩke gĩthomo harĩ we na kĩonereria kũrĩ arĩa angĩ, nĩkĩo gĩatũma tũkuohe rĩu, nĩgetha gĩtuĩke gĩthomo kũrĩ njanji ta ũyũ na majaji marĩa mangĩ mangĩkorwo meciragia atĩ nĩgetha maheane kĩhoto, tondũ gũtirĩ ũndũ mũru ta mũndũ ũtwarĩte ũrĩa ũngĩ igoti-inĩ na ena kĩhoto biũ, mũgũnda wake nĩ kũiywo wĩiyĩtwo, no tondũ metho ena tũbeca, ngathiĩ nganengera njanji tũbeca, tũkahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa, tũkamũima kĩhoto. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũru, tondũ andũ mateng'agĩra igoti-inĩ gũthiĩ gwetha kĩhoto. Ũngĩkorwo rĩu kũu kĩhoto ũretha nĩkuo nakĩo ũrahotomerio mũno rĩ, hangĩgĩa mũndũ ũngĩnyitwo ĩ tondũ towe niĩ in my opinion ndigwĩciria atĩ rĩngĩ no ete jaji bũrũri-inĩ ũyũ wothe wa Kenya. No nake Mũgĩkũyũ augire mũici ũtarĩ mũnyite mũrĩa gake. Nĩ mũrĩa gake. Rĩu ũyũ tondũ nĩ mũnyite rĩ, ũyũ nĩwe ũkwamba nĩgetha arĩa angĩ mamenye atĩrĩ nĩ mahĩtia gũkorwo agĩka ũguo areka. Oho. Waziri, ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa judiciary na ta rĩu niĩ ndamũririkana akĩrĩra andũ, nĩ arĩrĩte mũno agĩtua akĩenda akĩũria wĩra. Niĩ ngamũiguĩra tha, ngauga niĩ mũthuri ũyũ manene agĩ koguo nĩguo arĩrĩraga agĩtua macira ici, ũkona rĩu maũndũ arĩ mũtheru mũno, ũcoke ũkore ũrĩa hana. No beside that, is it time we think ũhoro ũrĩa tũngĩtheria rũhonge rwa judiciary? Nĩ tondũ ona andũ arĩa othe rĩngĩ maranyitwo, ta rĩu ona DPP tũramũcukĩra nĩ tondũ athiĩ kũrĩa macira no kũgũithio maragũithio, athiĩ aka apply makagũithio. Andũ makona ta gũtarĩ na kĩhoto, especially itonga igatuĩka nĩ tĩciĩgayanĩtie, tondũ eko ndikĩrĩ na ndora no korwo ndamĩona rĩ na nĩ anjĩtia ndora ngũmũrutĩra kũ. Is it time twĩke clean up thĩinĩ wa rũhonge rwa judiciary? Absolutely yes, the answer is absolutely yes. Na ngwĩre atĩrĩrĩ Maina, tondũ nĩ wega ũhoro wa bara, mũthuri ũyũ rĩu nĩwe wĩkuo, nĩwe ngũtũma, na tondũ nake akĩigua ruo, ngĩigua ruo nĩ araigua ruo, na andũ aitũ no maraigua ruo othe rĩ, maũndũ mau nĩ ngwenda mateng'eranie namo, tondũ ithuĩ tũgĩũka kuma thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thirikari ya mũthamaki witũ ũrĩa wa retired, mbeca ciarĩ ho na mbeca cirokire kũrutwo hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire nĩ gũkũgĩa na shake up atĩ ya gũsave bilioni 300. Na nĩ ndĩronire Treasury Cabinet Secretary, Professor Njuguna Ndung'u ira. Aruta budget ĩrĩa ĩtagwo supplementary ya mbeca iria cikũhũthĩka gĩtagatĩ kĩa rĩu nginya mweri wena. Mbeca icio rĩ, ndacikia kabirũ rĩ, mbeca iria cihetwo development nĩ birioni 13, mbeca iria cihetwo recurrent nĩ birioni 98. Birioni 13 development na barabara ya Mau Mau harĩa ĩkinyĩte nĩ 40%, 45%, na yahetwo birioni 500. Ndirona ta harĩ ona ciringi ona ĩmwe gũcoka Mau Mau-inĩ. Koguo rĩ, ingĩhoya andũ aitũ arĩa mathurĩtwo mũno mũno gĩkũyũ-inĩ gitũ, mũndũ wothe ũthurĩtwo Nyandarua take, mũndũ wothe ũthurĩtwo Murang'a, mũndũ wothe ũthurĩtwo Kiambu, mũndũ wothe ũthurĩtwo Nyĩrĩ, metĩkĩre tu manegene, na ti kũnegena atĩ hũi hũi, manegenie the process nĩguo mbeca icio cioneke, tondũ gũtirĩ mbeca cingiuma o ũguo. Ciarĩ ho na cirutĩtwo maita merĩ cigĩcokagio, at least cirutagwo cigacokio, cigacoka ikariarũkĩtwo. Kũruta mbeca ti kuga atĩ cirarutwo igatwo, nĩ reallocation of resources. It is a budgetary process allowed by the law. Ingiuga atĩrĩrĩ, mũndũ kana mwana wothe ũnegenaga, na nĩguo ndũraga njugaga, nĩwe ũheagwo irio iria njega nĩ nyina, na tondũ kura 43% ya kura iria ciatũmire Ruto agathana ciaumĩte Mount Kenya, 43%, onake nĩ oigire hakuhĩ nuthu ya thirikari ĩno rĩ, niĩ ndaheirwo nĩ andũ a Mount Kenya. Na nĩ wega ũguo nĩguo kwarĩ. Rĩu rĩ, nake nĩ akĩgĩ kũmenya nacio nuthu cia resources iria ciĩ bũrũri ũyũ cigiĩ gũcokeria andũ arĩkũ. Reke barabara icio irĩke, na ndio ciagĩkorwo nĩ kĩretia maũndũ maingĩ. Barabara ĩno ĩrĩke, na barabara ya kuma Keno gũthiĩ Sagana, gũthiĩ Marũa, gũcoka kũingĩra Nyĩrĩ, barabara ĩyo ĩrĩke, tondũ barabara ĩyo nĩ atarĩ ya barabara iria ciĩ bata mũno. Number two, ũhoro wa reri ĩrĩa yumĩte gũkũ ĩgathiĩ nginya Nanyuki, ũhoro wa reri ĩyo ndĩkae kũrekererio, tondũ he gacigo gatarĩkĩte nĩguo ĩhũthĩke. Andũ aitũ a Mount Kenya Economic Block matongoretio nĩ senator wake, governor wake, na governor witũ wa Murang'a, na governor wa Nyĩrĩ, na governor wa Meru, na governor wa Laikipia, na governor wa Kiambu, maikare thĩ, reri ĩno rĩ ĩgucĩrie twana, ĩgucio kareri ka Nyandarua karirũkio na kagucio kangĩ, tondũ rĩrĩ, githĩ ndwamwĩra kwĩna waru kwao? It is true, onakorwo hindi kĩo kĩmera gĩkĩ ũrĩa kĩmarĩte nĩ njũĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie andũ arĩa othe me kaunti icio cia Murang'a. Idea yarĩ kũhikithia reri ĩyo na kareri gaka, nĩguo nayo reri ĩyo rĩ ihikithie na reri ĩrĩa nene. Waru na karati na mboga iria ciĩ Nyandarua cigathiĩ nja, tondũ mboga citũ nĩ njega na waru cia Nyandarua very good. Okorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩetirwo ũtonga witũ wa kahũa na macani na iria, indo icio cikonaga straight tũgatwara Mombasa Port cigathiĩ. No twakwaria ũguo rĩ, nĩ tũkũhĩtũkwo. Economic blocks ici ingĩ cigana gũkũ Lake Region, Lake Basin na kĩ nĩ ciraria. Wa kerĩ, nĩguo ngũcokeria kĩũria gĩkĩ, bwana senator wa Nyandarua rĩ, angiuga nĩ ndĩrahenania rĩ, nĩ egũkorwo akĩndindĩka mũno, na tondũ kĩhoto kĩendaga gĩgacirwo rĩ, ndikuga ndikũmũria, no wega no ũrĩa ngiuga, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maheni makwa rĩ, no ingĩkorwo ngĩhenania ma njanji aya atandatũ rĩ, mahana atĩrĩrĩ, njanji aya atandatũ matiaumirwo wĩra nĩ ũndũ wa BBI, maumĩtwo wĩra mbere ya BBI, ona gũtiakĩmenyekete nĩo magakorwo BBI-inĩ. Aca, ũhoro wa andũ aya gũthuthurio nĩ Judicial Service Commission, ma appointĩtwo 2017 nĩguo ma appointĩtwo, but the president akĩhold kũma appoint. BBI yagũire 2020, na njugaga BBI ndĩagũire, ehe, ĩragĩikĩirio andũ makĩrega kũmĩthura. BBI yahoteirwo igoti-inĩ nĩ majaji matatũ marĩa mahetwo wĩra nĩ agwetwo ũmwe, Professor Joel Ngugi nĩ amũgweta, ũcio nĩ ũmwe wa arĩa marĩ raini-inĩ. Aya angĩ atandatũ rĩ, ona ti othe marĩ maũndũ-inĩ ma BBI. I mean, no, to be truthful to our people, matiarĩ BBI nĩ atĩ nĩyo yatũmire adverse report ĩrĩa yarĩ ho, na Maraga nĩ aregire biũ biũ gwĩtĩkĩra rĩ, kũigua mũnene wa bũrũri rĩ, nĩ atĩ andũ aya manyitĩtwo nĩ maũndũ makiumĩrĩte ta mĩaka 7, 7 years. Ta rĩu ũmwe wao, na ndikũmũgweta tondũ ndigũkĩenda maũndũ metagwo libel na gũthitangwo rĩ, nĩwe warĩ jaji wa Akasha Brothers, andũ arĩa mendagia ndawa Mombasa. Gũtuĩkaga oyaga maratathi agathiĩ gwake. Akasha Brothers nĩ moĩ nĩ andũ arĩa mendagia ndawa Kenya. Ma athiaga gwake, nyũmba yake ĩrorete iria-inĩ, athiaga gwake agaikara balcony, akamũria, "Ũrenda twĩke atĩa? Mweri cigana?" Akoragwo andĩkĩte maratathi ma kũmuohora mbere ya gũthitangwo na akahũra mĩhũri. Wĩra wake wakoragwo wĩ wa gũkua mũhũri. Eho nĩoĩkaine na nĩ oririo ciũria icio na ndakanire orio. Akĩheo wĩra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ekagwo nĩ JSC interview rĩ, oigire atĩrĩrĩ igũrũ rĩgiĩ kaũndũ kau ka Akasha, "These were my clients Even before I joined the benches, kũgerera baba wao. Nĩ ũririkana baba wa Akasha ahũrĩirwo rĩthathi Netherlands ena mũithikiri nĩ andũ mamũragĩire kũrĩa Ngeretha, Netherlands. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndinahenania kũringana na Senator Methu ngiuga atĩrĩrĩ, andũ aya manyitĩtwo na mahĩtia, we nĩwe wahĩtia nĩ kuga atĩrĩrĩ, maumirwo wĩra nĩ BBI. Niĩ ndikuga nĩ ahenanie, tondũ no nyende kũmũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo nĩ mũthure nĩ andũ, na no nyende kũmũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo nĩ mũtongoria. Koguo gũka kuga haha nĩ arahenania rĩ, ndingiuga ũguo. Na watho wa debate, na he mũthuri mũrata witũ ũrarĩ haha, ũkoragwo ũrĩ ũcio wĩtagwo na gĩthũngũ the rule of ad hominem. Mũkĩhagio na mũndũ rĩ, kana mũkĩ debate rĩ, tigana na mũndũ, tigana na no ndingĩmũringa na ndegie kũninga, njigie ũrĩa ndĩroiga rĩ, oe ciugo icio acigĩrĩre haha, aciringe na ciugo ingĩ cingĩkorwo ciĩ nene gũkĩra ciakwa, kana cingĩkorwo ciĩ njega gũkĩra ciakwa, kana cingĩkorwo ciĩ ciama gũkĩra ciakwa. Tondũ ingĩambĩrĩria kũmũhũra rĩ, kana njagĩrĩrie kũmũcambia na ciugo rĩ, ti mũthuri ũyũ ndĩrahĩtĩria, ndĩrahĩtĩria maitũ Penina, ngahĩtĩria andũ arĩa maciaranĩirwo, na ngahĩtĩria andũ arĩa mamwĩhokete ta mũtongoria. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dignity. No judiciary rĩ, tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu kĩa mũico rĩ, judiciary nĩ ĩrabatara kĩndũ kĩrĩa gĩekirwo nĩ Kĩbakĩ. Na tondũ nĩ njũĩ andũ aya a UDA nĩ mendete Kĩbakĩ rĩ, nĩguo magĩthũra Uhuru mendete Kĩbakĩ rĩ, Kĩbakĩ oka rĩ 2003, wĩra wa mbere arutire wĩtagwo radical surgery of judiciary. Radical surgery, akĩamba akĩoya chief justice wetagwo etagwo atĩa mũthuri, Evans Gicheru. Evans Gicheru aneo wĩra wa chief justice, erirwo, "Wĩra waku nĩ mũhũthũ, mũndũ witũ wa Nyĩrĩ, wa Kiambu, wa Kagumo, akiumĩte Kamũirũ, oya andũ arĩa othe makoretwo magoti-inĩ makĩiya mbeca na makĩendia kĩhoto na makĩhinyĩrĩria thĩni, ũmaingate." O na nĩ ũĩ nĩ majaji maigana matanaingatwo rĩ, maheirwo kanya, makĩrwo mũndũ ũngĩenda early retirement oke tutanambĩrĩria gũtema na kĩ na kahiũ, tondũ rũhiũ rũrũ twambĩrĩria gũtema nĩ rũgũtema andũ aingĩ. Majaji 73 makĩehera na makiuga, "Niĩ ndigũka interview irĩkũ icio." So radical surgery ĩyo rĩ, nĩ ĩrateithirie mĩaka 20 20 years, mĩaka 10 ya Kibaki na mĩaka 10 ya Uhuru Kenyatta, nĩ ĩrateithirie magoti gũkorwo me somehow some kind of good. No mĩaka ĩgĩũka gũthira rĩ, ĩna ĩtatũ, ĩtatũ ĩrĩ ũmwe rĩ, tũgĩũka kũrĩkia thirikari rĩ, magoti nĩ maratarũkire o rĩngĩ. Na mũthuri ũyũ no akuire, tondũ nĩ njũĩ nĩ arũgamagĩrĩra andũ aingĩ na nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ. Magoti maitũ tikuo kũndũ kwega tũngĩteng'era gwathũka. Ona nĩ tũngĩhĩtania nake ngombithie tũbeca, na tũbeca tũu nĩmo nĩ kũmũrĩha wega, ti kũndwara igoti-inĩ, tondũ igoti rĩu ndakuona kĩhoto. Kana angĩthiĩ ũhĩtĩrio nĩ mũndũ ũmũthĩ ũyũ, ihoto ciendagio mbeca, na nĩ ũkuona nginya mawakiri, na no akwĩre nĩ ũyũ nĩ John mũtongoria wa gũkũ Nairobi, nĩ ũyũ ũguo nĩ kũrĩ mawakiri marĩa marutaga wĩra wa kũngania mbeca cia gũtwarĩra magoti. Ũgĩkinya harĩa cira-inĩ ũgĩtuo rĩ, maina witũ ndũtũire. Koguo we need radical surgery. President William Ruto angĩenda gũtũteithia ta bũrũri, agĩka maũndũ marĩa mangĩ mareka, nĩ wega aririkane ona igoti nĩ rĩrabatara kũrorwo, tondũ kĩhoto kĩa mũthĩni no kĩonekeire mbaũ-inĩ. Oho. Thank you, thank you mũno makĩria. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria gũkũnengereria mwaro na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ndeto-inĩ ingĩ. Tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gũtheria honge citũ na iria twĩ nacio, na nĩgetha maũndũ makorwo makĩgacĩrithio na kĩhoto kĩrĩa kiunaga ũtamũgete gĩgakorwo gĩkĩoneka na cira ũgatuo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ hatarĩ gũkĩogomia kĩhoto kĩu. Ndĩrenda kwamba gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, arĩ kambuni ĩtĩkĩte bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa waragania harĩ wendia wa ng'ũndũ. Rĩu mena project njega mũno ĩretwo Pema Gardens kũrĩa mwena wa Matu, kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass. Nĩ plot cia 50 by 100, ũrenderio thogora wa 300,000 peke yake, na hena marĩhi ma kahora kahora, wiki 100,000, icio ingĩ ũreka kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna rũgiri, thitima, maĩ na mariganĩtie na Mũcingini Resort. Na open day nĩ tarĩki 11 Jumamothi, no nĩrĩo mena open day, na ũngĩenda kwaranĩria nao nĩgetha mũkĩbangane na ũkĩmenya mũtaratara nĩ wa ũrĩkũ, makore harĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 000 333 kana 0707 666 555, 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Aranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na broti kũrĩa mwena wa Matu harĩa Pema Gardens. Thĩna ciringi 300,000. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ, nĩ mũhotani witũ wa kerĩ kũhĩtũkĩra 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, na nĩgetha tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ mũhotani witũ ainũke na 300,000. Nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩkĩra 99, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria 300,000 tũkĩinĩkĩrĩria. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 nĩ wega nĩ kwĩ mũhotani witũ wa kerĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Senator, tũkĩrĩkĩrĩria ndeto ĩno ya maũndũ megiĩ gũtheria rũhonge rwa rũcirithania, tondũ nĩkuo actually mũndũ angĩaga kuonera kĩhoto gũkũ nĩ gũkiuga nĩ tũgĩthiĩ bara tũtuthũrane ũrĩa ũkĩrĩ na hinya kũrĩ ũrĩa ũngĩ, na ngũkĩona ona arĩa makĩrĩ ona mbeca ona hinya no makĩrĩ, tondũ nĩ megũkĩgũra nginya imwana. Ũrona ta kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa? Mbere ingĩamba kuga, tondũ nĩ agweta kiugo kĩa fair play in debate, harĩ o kaũndũ nake ingĩenda eke nĩgetha tũgakĩgĩa na debate njega, tondũ ngwĩciria kuma rĩrĩa tũkire korwo twarĩtie ndagĩka 15, ciake nĩ 12. Rĩu nĩgetha Ndaigua, Senator. Hau nĩ ndaigua. Nĩgetha tũkĩhota gũthiĩ ona kiugo kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ, tondũ in fact nĩ agweta ciugo njega mũno. Harĩa anjĩrĩirie ũhoro wa mbeca, ta rĩu demu iria ciakwamire, niĩ ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya maĩ Senate, na nĩ tũretete minister wa maĩ kũrĩa Mombasa nĩgetha atwĩre, tondũ demu ici irabatara mbeca hakuhĩ birioni 400 rĩ, ikwenjwo na njĩra ĩrĩkũ? Ĩ tondũ mangiuga mekwenja na mbeca iria tũrarogota igoti rĩ, no ũkona ti ũndũ possible. Aragĩtwerethera ũrĩa maingĩrĩte na partnership na other investors. Of course no maũndũ marĩcoka moke mbunge nĩgetha tũmathuthurie. Mũndũ agagĩtwenjere demu ya ta cia Nyandarua nĩ igĩrĩ irenjwo cikũhũthĩra birioni 10. Rĩu mũndũ akĩhota kwenjera demu cia birioni 10 na ultimately tũkarĩha birioni 40 kana mbeca nyingĩ. No tũngĩgĩa na deal njega atĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na demu icio within a very short while, tondũ nĩ kĩeha kĩnene mũno kũndũ ta Nyandarua ũkĩigua atĩ irio cia relief nĩ iratwarwo, na nĩ andũ merutagĩra wĩra na nĩ andũ mena tĩri mwega, kĩrĩa maraga nĩ maĩ. If we can be able to even invest in irrigation na maũndũ marĩa mangĩ, he kawatho keho karendete kahĩtũkĩtio, gekĩrĩtwo in the finance bill ya the other regime, ga kũruta mũndũ ũrĩmaga na maĩ irrigation akahũthagĩra 15,000 for 1 acre, ĩkadouble ahũthagĩre 30,000. Harĩa tũkinyĩte, andũ aitũ matingĩhota gũkua mũrigo ũngĩ makĩria ma ũrĩa makuĩte, na nĩkĩo nginya ũrona tũkĩambĩrĩria tũkĩaria ndeto cia igoti, tũtirauga mũndũ ũrĩa ũkuithĩtio mũrigo akue mũno. Tũngĩenda ciande nyingĩ mũno ikue mũrigo wa bũrũri nĩgetha ũtũhũthĩre. Ona metha ĩno ingĩtua gũkua ndĩ ika nĩ kũnditũhĩra, no tũngĩnyitanĩra tũrĩ atatũ nĩ tũkũhota gũkua wega. No the long and short to, ya ndeto ici cia judiciary, one thing, institution citũ ciothe, we must appreciate and agree nĩ gũkũra ikũrĩte over a period of time. Hĩndĩ ĩmwe tene, niĩ na Zakio tũrĩ andũ anini, prosecutor, chief prosecutor wa, wa magoti akoragwo arĩ attorney general, na prosecutors othe maumaga obici ya attorney general. So we mũgũthitangi akoragwo ena appointee wa president kana mũndũ ũragũcirithia kũrĩa igoti-inĩ. And then we have grown nginya tũgakinya ũhoro wa gũkorwo atĩ judiciary nĩ rũhonge rwĩrũgamĩtie rwa thirikari, rwĩna budget yao, rwĩna mĩkĩre yao ya maũndũ. Na nĩkĩo kũigua occasionally ũkaigua andũ acio nĩ mamĩka landmark ruling ĩtangĩa happenire. Ta rĩu ũguo, ndeto cia BBI ciarũgamirio ko nĩ hĩndĩ ĩrĩa judiciary yagĩkoragwo ĩ subsidiary ya executive, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩekirwo. Ũkaigua Supreme Court ĩ pronounce on such a, ona heria maũndũ ma magoti, ũkaigua me pronounce. Ta rĩu he pronouncement nene mũno marekire within this year ya oversight, mahinya marĩa ithuĩ ta Senate na mbunge nene maraheirwo ku oversight honge cia thirikari. Ũkona hihi on a layman's view, ũkona tarĩ hihi igoti rĩrahũra thirikari, tondũ ona ti maũndũ tũmenyerete. Ũkaigua Supreme Court yarũgama ĩkauga mbeca ici cianyu cia CDF nĩ tũkweheria tondũ itiĩkĩrĩtwo hau kũringana na watho. Ũkaigua Supreme Court nĩ yera president, kana ona High Court nĩ yera president hau wathiĩ hau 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 nĩ ca on many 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 occasions. So what is there nĩ atĩ, one, gatiba karĩa twagĩire nako 2010 nĩ gatiba gatũteithirie mũno. What we need to do, tondũ nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra ũcio na wĩigĩrĩrĩki ũcio, nĩ harĩa tuona hena loophole tũgathondeka regulation, harĩa tuona hena loophole tũgathondeka regulation, tũthiĩ tũmĩ strengthenĩte, tũmĩ strengthenĩte, tũmĩ strengthenĩte. Otherwise, andũ oru Morals, mũndũ mũru na morals ndangĩngandwo nginya nĩ watho. Mũndũ mũrere ũru, mũndũ mũici, tondũ ithuĩ gũtirĩ andũ makĩiyaga, ona ũmũthĩ gũtirĩ andũ maraiya makĩiya. Ona ungumania no wongererekete mũno, senator, na nĩkĩo nginya rĩngĩ mwĩrori no ende gũkĩmenya mbeca ici twerirwo ciora 2 bilioni na nginya thaa ici nĩ twĩna macira moyaga, ngwĩciria no moe nginya mĩaka 10 ta macio ma corruption magoti-inĩ then. Na to ma corruption, you see, we should never weaponize the war against corruption kana war against crime. Tutiagĩrĩirwo kũmĩ weaponize tarĩ tarĩ gĩtũmi gĩa kũhũrana thirikari ĩrĩa tũrarĩ nayo. Nĩ ũĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo na ihonge icio imwe nĩ atĩ kũringana na nguo iria wĩkĩrĩte rĩu mũthĩ Zack nĩwona ekĩrĩte cia yerũ. Ĩno ti yerũ, mũthuri, ĩno nĩ kana mustard. Ikuhanĩrĩirie rĩu ta ici nĩcio tũrekera ikuhanĩrĩirie na iria na ekĩrĩte cati ĩno ya mustard, angĩuma haha akore Subaru imwetereire, nawe wĩkĩrĩte ĩyo wĩkĩrĩte hana tarĩ na blue, we wacemania nacio itingĩkwarĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ma maũndũ maingĩ marokĩte na mamwe. Niĩ nĩ ngiraga ũguo ngona ona ta mataumanĩte na Uhuru wa Kenyatta. Hihi ngwĩciria harĩ maũndũ marĩa andũ arĩa me haha amwe gatagatĩ-inĩ makiraga mũndũ ageciria tũrerirwo andũ arĩa matarendwo nĩ aya rĩu, amwe magathiĩ mageka nginya maũndũ maingĩ moru. Hĩndĩ ĩmwe twĩrĩga nginya kwenda kũhũrwo mbara nĩ DC kũrĩa Nyandarũa nĩ ũndũ wa gwĩka mũcemanio Mathakaru agĩũka, ngakĩmũria na tũtiragĩkĩra harĩa arekĩra rĩ, na hatirĩ handũ tũracemania rĩ, ĩhĩ ũrĩa agĩka mũcemanio gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ gũtirĩ atĩ watho ugĩte wa ABC ugĩte gũgĩka mũcemanio gũtirĩ ũngĩ ũrekwo, na we are different sides. So what is there nĩ atĩ ithuĩ twĩ ta mbunge twagĩrĩirwo gũ support judiciary one na gũ protect budget ciao, tondũ thĩna ũmwe ũrĩa maticagwo nao nĩ gũtinĩrio mbeca cia operations, na namba igĩrĩ kũmahĩtũkĩria subsidiary legislation iria ikũma strengthen magĩe na hinya. Naguo hinya ũcio, tondũ nĩ mũndũ ũmwe nĩ atwĩrire hingo ciothe to hinya wendekanaga, tondũ ũngĩnengera mũgũrũki banga ena hinya ekũũhũthĩra gwĩka ũru, nawe wanengerwo banga wĩna hinya ũkũhũthĩra gũtinia mahuti. So naguo ona institution iria ciĩkĩrĩtwo ta JSC cia gũ regulate na kũrora mũrutĩre wao wa wĩra, nacio ciĩkĩre kĩo mũno. Wa mbere kũhiũhia macira ma majaji marĩa ma mention adversary, tondũ nĩ ũru mũno. Ningĩ nake jaji nĩ amentionĩtwo na nĩwe wĩna cira witũ na ũyũ atarĩ arakirio rĩtwa rĩake rĩ, ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũ na akĩhiũhĩrio nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu ũyũ ũcio rĩu nĩ akehera, nake ũcio ũngĩ nĩ akĩrwo ndarĩ na mahĩtia, nĩgetha tũhote andũ aitũ magĩe na kĩhoto. Finally, o ũrĩa resources cia devolvirwo, no nginya metĩkĩre kũ devolve nginya justice. Nĩ ũru mũno atĩ mũndũ akuage ena cira wa mĩgũnda wa mĩaka 40, atĩ cira ũcirĩtwo mĩaka 25 kuma rĩrĩa watwarirwo na ndũrĩ watuo. In fact, mũndũ ũcio ndarĩ kĩho ona angĩgatuo nĩ wake, ndarĩ na kĩhoto agĩte nakĩo. Ũguo no nginya kaunti ya Nyandarua kũgĩe na igoti harĩa Karau, kũgĩe na igoti harĩa engineer, na rĩkĩgĩe na jaji, tondũ igoti rĩakĩtwo inene engineer rĩ, rĩgagĩkorwo rĩnakorwo rĩna jaji ũmwe rĩ, nĩ maũndũ macio no tũragĩa justice. Aya, thank you mũno makĩria. Ndeto ĩyo rĩngĩ nĩ ndeto ingĩenda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩarĩrĩria, na nĩ discussion twamĩhingũra tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ gũtheria rũhonge rwa nĩ tondũ my thinking judiciary ĩngĩthera nĩ atĩ mũndũ araiguaga tondũ igoti-inĩ akainaina akauga ngũiyĩte 200,000 Nĩgũcokia. No ndĩmũnengere tũiguane, na nĩ wega, nĩ ikinya rĩega mũno. Chitembwe nĩ athiĩ akarĩrĩre mũciĩ nĩ tondũ nĩwe ũrekire ũguo na rwa gwĩcũtha. Gũtikĩrĩ ũguo. Kabisa. Reke nyambe kũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Vukalad Realtors. Rĩu mena broti Mũthara Thika hakuhĩ na Mũthara Primary School. Na broti ici nĩ cia 40 by 80 na ũrenderio na thogora wa 600,000 peke yake. Wĩhĩke, broti ici itigarĩte nini, na nĩ maratwara mũndũ kuona broti ici na ndũretio ona kĩ oro mũthenya. Maratwara mũndũ oro mũthenya na ndũretio oro na wagatũĩ. Na mena broti ĩngĩ kũrĩa mwena wa Naikuru Mũtaita cia 50 by 100, thogora nĩ 250,000. Juja Farm Ardhi, broti ya 50 by 100, thogora nĩ 450,000. Mũrera Juja nĩ broti ya 50 by 100, 550,000. Kũrĩa Kamakis hakuhĩ na Silicon Valley mena broti ya mita 2 ya 40 by 80. Ithanga kũrĩa kaunti ya Itang'a Murang'a nĩ 150,000. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria nĩ 0742 522 522, 0742. 522 522 kana 0712 384 384, kana ũmacerere harĩa Thika Town, harĩa T Plaza. Wathiĩ harĩa T Plaza Thika Town, nĩ ũkũmakora hau na no mũkorwo mũgĩkĩaranĩria na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na buroti. Ngatho cia mwanya. Ndĩrenda tũgarũrĩre kidogo, waziri, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia ndeto ciĩgiĩ magoti. Ndaigua mheshimiwa nĩ agweta nginya ũhoro wĩgiĩ ona makĩaria discussion ya magoti, marenda widen the bracket ya andũ arĩa mabatiĩ gũgĩkorwo na hena discussion ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na nĩ wega tondũ nĩwe nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. Na ndona ngathĩti ũmũthĩ ĩrauga ũhoro wĩgiĩ magoti ũtige gũkorwo ũgĩtwarwo mũno thĩinĩ wa ndeto-inĩ ciĩgiĩ ũteti, na kũroneka ndeto ĩno ya magoti nĩ kwĩ discussion ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuoneka ta ndeto ĩno ĩkoretwo ĩkĩerekerio mwena mũna kana kũrĩ mũndũ mũna. Ũhoro ũcio wa magoti nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, maina witũ, tondũ bũrũri ndũngĩkũra andũ matangĩruta magoti, narĩo igoti rĩtitinagio mũndũ ũtarĩ na gĩa gũtinio. Number two, magoti nĩ makoragwo na njĩra nyingĩ mũno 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 ma kũnganio nacio, na he kaũndũ ndĩrona gagĩkwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo ndagĩka ĩno ũramakia mũno, tondũ ndirĩ ndĩrona mũndũ ũthiĩte kũrũgamia maũndũ mau igoti-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo double taxation. It is illegal, na watho nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũgiro wa watho gũtinia mũndũ magoti maita maya maita merĩ harĩ mbeca imwe. Nĩwanyita? Na nĩ ngũkwĩra ũguo nĩ kuga atĩa. Ingĩiga mbeca 10,000 bengi, reke njuge mbeca nyingĩ tondũ 10,000 no cikĩage gũgĩtinio, ingĩiga 100,000 bengi, ratha we ũndũmĩre, ũngĩndũmĩra 100,000 bengi rĩ, njoke ndĩcirute na Mpesa, ndarengwo transfer, ndarengwo mbeca ciaku cia kũni transferĩra, koguo ndigũkorwo na 100,000 tondũ nda I have earned an income, he wĩra ndakũrutĩra, wandĩha 100,000. Koguo thirikari no nginya ndĩmĩrĩhe igoti rĩa kwani harĩ ũrĩa rĩtagwo, nĩ ngũmwĩra rĩta ũrĩa rĩtagwo na watho wa taxation law. Ndacoka mbeca icio rĩ, nĩ ndĩrenda gũtũmĩra mũthuri wĩtagwo Methu, ndĩrenda kũmũtũmĩra 30 nĩ tondũ wa kaũndũ hihi ngũkĩendaga, hihi no korwo nĩ nyina ndĩrenda gũkĩgũrĩra karatũ, onake no akĩgũrĩre maitũ. Ndacoka ngĩciruta bengi yakwa rĩ, o mbeca irĩkũ ndarengwo nĩ gũcirehe thimũ-inĩ. That is illegal, na nĩguo kũrathiĩ na mbere. Mũndũ ararengwo nĩ bengi mbeca ciake, ũgacoka ũkarengwo nĩ Safaricom. Safaricom ĩkarengwo, nĩ tuge nĩ wakũrenga tondũ nĩ ĩgũcoka submit kũrĩ KRA. Koguo tũrarengwo magoti maita maigana? Merĩ. Double taxation is illegal, na nĩ ndĩrakena mũno tondũ mũthuri wĩtagwo president wa LSK, wĩtagwo atĩ mũthuri ũcio nĩ mũrata Eric Theuri. Eric Theuri rĩ, nĩ akoretwo agĩka maũndũ maya na njĩra nene mũno. LSK nĩyo defender ya mũingĩ karĩ maũndũ ma watho. Ũguo ti wega. Na kaũndũ kau ti kega, maina, na tondũ andũ no marĩtwo nĩ njohi ya wendo wa Ruto rĩ, nginya rĩu ona meciria nĩ manyihu, andũ matirenda gwĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire rĩ, na ũhoro ũcio hakĩrũhuho kĩu kĩrĩ o kuo rĩ, ndikwenda kũhana ta ndĩrenda kũgucania na mũndũ, no nĩ mũgambo ndaruta ta ũrĩa warutirwo nĩ Johana arĩ werũ-inĩ, akiuga, "Niĩ ndĩ nyika no nĩ ngwaria Herode ũguo areka amenye gũtiagĩrĩire, no nĩ njũĩ ndirĩ mũndũ ũkũnjigua tondũ ũthamaki wa Herode ũkĩrĩ igũrũ." Mau nĩ maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew. Kũrenga mũndũ magoti maita merĩ nĩ illegal, na noguo nĩguo ndĩrenda kuga, tondũ rĩrĩ, ingĩgũra mũtu rĩ, ta nona niĩ ndithondekaga mũtu, angĩkorwo nĩ athondekaga mũtu ngũre rĩ, ndũĩ nĩ ngũrengwo igoti? We ndegiĩ kũrengwo igoti maita merĩ. Nĩ arĩhire igoti rĩa gũthondeka, acoke nĩ athiĩ arĩha igoti rĩa kũgũra mũtu, nĩ aregwo maita maigana? Mũndũ ũthondekaga mũtu egiĩ gũthiĩ anengerwo ETR nĩ supermarket ĩyo agũra rĩ, egiĩ gũthiĩ kũrĩ KRA kũmacokeria, amere ndĩ manufacturer wa mũtu, na mũtu ũcio rĩ, nĩ mwanengire ngĩthiĩ kwenderia andũ, rĩu na nĩ ndĩrathiĩ rĩrĩa ndĩragũrĩra family yakwa na nĩ ndarengwo igoti. Double taxation is illegal, na andũ arĩa moĩ watho wa taxation, tondũ nĩ gũkĩrĩ mawakiri maingĩ na nĩ ngwenda ũrĩtwo ũmwe haha, taxation law has been totally ignored by this government, totally. Na he kaũndũ akugĩte kega gakuga atĩrĩrĩ, magoti maya maronganio kũrĩ andũ rĩ, matingĩigana mabata marĩa twĩ namo bũrũri ũyũ. Koguo makĩũria minister wa maĩ ũrĩa ekũhota gwaka ndamu na maũndũ maingĩ. That was a very good question. Njuge atĩrĩrĩ, maina witũ, ngĩaria ũhoro wa magoti na kũgucania igoti rĩtagio atĩa, ta rĩu we ũrĩa wandĩkĩrwo marũa ma igoti, ndũrĩ wandĩkĩrwo, tondũ mũcara ũrĩa ũrĩhagwo nĩ Media Max, harĩ mbeca Media Max matinagia. Mathiĩ macitware KRA on your behalf. Koguo rĩ, ũngĩũrio kana nĩ ũrĩhaga igoti rĩ, no andũ aku wĩgiĩ kwaria nao HR kana andũ arĩa mũkĩrĩ nao makũhe clearance ya atĩ nĩ ũrĩhaga kĩ. Igoti. Nĩ ũsubmitagĩrwo igoti rĩaku watwarĩra KRA rĩ, nĩ wohoka. No ingĩthiĩ na gũkũ nyambĩrĩrie kũgamba bara ngiugaga, "Ah, mĩkora kuna kĩndũ analipa, no nginya Maina arĩha igoti, Maina ndarĩhaga igoti, no nginya tũrore cũwe kana nĩ arĩhaga igoti mena guka we magĩũka kũmũciara na nyina na ithe." Rĩu hau hatirĩ magoti ndĩrongania Maina, nĩ rĩtwa rĩaku ndĩrathũkia. Koguo igoti rĩũnganagio nĩ Kenya Revenue Authority. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno, mũthuri ũyũ nĩ ndamũigua rĩ, na njugire nĩ ngũmũthikĩrĩria rĩ, igoti rĩũnganio na watho, na mũndũ ũra suspectwo kana agekũĩrwo ndarĩhaga igoti rĩ, andĩkagĩrwo marũa, na mwandĩki wa marũa rĩ ti media na ti mũteti. Mwandĩki wa marũa nĩ Kenya Revenue Authority. Akandĩka atĩrĩrĩ, we Zaki Kinuthia, tũrehoka indo iria ciothe wĩ nacio na mbeca iria ciothe wĩ nacio ndũtũrĩhĩte igoti rĩa mirioni 100. Ũkawĩyarie ũtũrĩhe, no twĩre ũrĩa ũkũrĩ. Ũkũrĩkia. Senator, na he marũa mũrĩga gũkorwo mũkĩandĩka na In fact, gũkũrũnga, ti kwandĩka twandĩkire, nĩ kwandĩka ndandĩkire niĩ mwene. I'm the author, niĩ mwene. Nĩ ndamacainire ndĩ ika, na ona nĩ ndĩronete hihi andũ amwe makĩnjĩta Paũlũ. Nĩ Paũlũ arĩ mwandĩki wa marũa, rĩu nĩ ndetagwo metho wa marũa, na no wega tondũ ndandĩkire merĩ, rĩmwe ngĩandĩkĩra KRA na rĩngĩ ngĩandĩkĩra Communication Authority, na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Mwandĩki wa ngathĩti ũcio wandĩkĩte na ndithomete kamũhari kau rĩ, ũcio augĩte ũhoro wa magoti, na hau nĩho ndĩrenda kũnyitanĩra na mũrũ wa maitũ. Ũhoro wa magoti ndũngĩrutĩkĩra ngathĩti-inĩ na ndũngĩrutĩkĩra media-inĩ, tondũ o ũguo auga wega harĩa mbere nĩ ngũkwĩrĩte nĩ arauga ũru, no niĩ no ndĩ haha rĩu arũnga ningĩ ngamwĩra harĩa auga wega. Ngahana tarĩ mũmakĩrio warika ndũbĩrĩkaga. Auga kamũhari kangĩ kega, auga tũti ona twaga ona twaga gũthiĩ media-inĩ rĩ, harĩ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrogota magoti. Mbere, it's national duty ya mũndũ wothe kũrĩha igoti, and it is patriotism, tondũ bũrũri ndũngĩakwo na kĩndũ kĩngĩ tiga magoti. Na by far and large, Akenya aingĩ nĩ marĩhaga magoti, tondũ o rĩrĩa wagĩthiĩ kũgũra kamũtu rĩ, nĩ warĩha magoti na kĩ na kĩ. Hihi andũ arĩa magaga gũcokia returns cia KRA rĩ, hau nĩho hagĩa na discrepancy, tondũ kũringana na data ya KRA, arĩa maihũragia returns ao nĩ 12 million harĩ bũrũri wa andũ ngwĩciria ta mirioni 35 andũ agima. So nĩ ta nuthu ya andũ arĩa agima me bũrũri ũyũ rĩ, nĩo macokagia magoti. Na o ũrĩa tũngĩgĩa na andũ aingĩ marĩha magoti rĩ, noguo hihi bũrũri ũngĩkũra mũno, na noguo tũngĩ na nĩ ũĩ bũrũri ũyũ witũ currently, financially na economically, tũtirathiĩ wega. Ndora ĩrorete ciringi 130, na hihi nĩkĩo ũrona nginya marũni mamwe marĩa tuoire ma mabũrũri marĩa mangĩ magĩtũhatĩrĩria, tondũ twamoete ndora ciringi 100, rĩu tũramarĩha me 130. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyandĩke marũa, tondũ nĩ wega ndĩ ta mũtongoria gũ take responsibility ya maũndũ marĩa ndĩreka. Niĩ ndirĩ mũndũ atĩ o ũguo ngĩkiuma o kũrĩa auma, tondũ ndĩmũhe responsibility na no nginya ngĩ take responsibility ta mũtongoria. Kwerwo maũndũ maingĩ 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 megiĩ andũ arĩa mara me evaded tax rĩ, na gũkĩgwetwo andũ specific, kambuni na nĩ ĩhetwo exemption, kambuni na nĩ ĩhetwo exemption, kambuni na nĩ ĩhetwo exemption. Ngĩona ũndũ ũrĩa mwega na andũ arĩa mangĩtũcokeria kĩũria gĩkĩ rĩ, nĩa nĩ KRA. Ngĩoya karamu ngĩandĩkĩra Commissioner General wa KRA, ngĩmwĩra nĩ kũrerĩkana kambuni ng'ania nĩ yaheirwo wĩra kana nĩ yendirie mũtambo wa 5G kũrĩ Safaricom na makĩrĩhwo birioni 5, na nĩ maihũrĩtio marenda kũheo waiver ya 1.4 billion na makauga matikũrĩha igoti rĩu. What is the status? Na marũa makĩamũkĩrwo, na I'm certain within 14 days nĩ ngũkorwo hetwo response, nĩgetha tũgĩe na to kwaria to gũkĩra rũcinĩ ũkambĩrĩria kuga, "Eh, Uhuru nĩ maiyĩte mbeca, arĩa angĩ nĩ mekĩte atĩa," tondũ nĩ kwĩrwo nĩ kwĩrĩkana kwĩrĩkanĩte rĩ, ithuĩ to gũkĩandĩka marũa nĩgetha arĩa mena ũhoro ũrĩa rĩ magĩtũcokerie, magĩtwĩre ũhoro ũcio. But there is one critical component that I would want to mention. Ũhoro ũyũ ũraiguaga wa tax waiver rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya andũ arĩa mainagĩrwo nĩ Ndemethio hĩndĩ ĩmwe tene makerwo ciũngũyũ iria nene ciambe ikarĩa nyeki, thamaki iria nini nĩ thiru iria-inĩ. Tondũ angĩkorwo tũraria ũhoro wa waiver 1.4 billion rĩ, nĩ mũhũri ũrĩkũ wa biacara wa kaunti ya Nyandarua ũngĩihũria waiver wa 1.4 billion? Angĩkorwo endetie kĩ nĩgetha akorwo endetie indo cia bilioni 5, atĩ mũndũ wĩna gatuka engineer no endie indo cia bilioni 5 ũndũ angĩihũria waiver wa 1.4? Ũguo waiver ici nĩ cia andũ arĩa me harĩa igũrũ. Amonyitire ũguo nĩgetha njuke ũrĩkie point ĩyo. Twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩũka ũrĩkie point ĩyo nĩgetha tũnengererie waziri tondũ wa mahinda. Ndĩrerwo no nginya twambe tũikĩrie nĩ tondũ wa mahinda, riũa rĩtigetagĩrĩra mũthamaki, na tũgĩcoka mũhecimiwa akorwo agĩtiriha na nĩgetha tũkorwo tũkĩwĩta mũthenya. Nawe no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũingĩrĩra ndereti ĩno na njĩra igie gũcangĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya. Ngĩcoka nĩ ciringi 300,000 kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Jaza 570 3131. Warege kiugo Jaza kĩra 99 nĩgetha ngũne 300,000. Paybill 570 3131, warege kiugo Jaza ciringi 99, njoke na 300,000. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩ hihi nĩ wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Supply this water to two villages, Village A and of course, Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. We are really happy about what has happened. We have our sponsors. Lotto is with us, and they have really supported us. And this is the cross country that we have always wanted to have as an international one. We are really excited. It's good to see the turnout. It's good to see how the event has been organized, and we're hoping we get many more that we can partner with Athletics Kenya, the government, so that we grow athletics from a grassroots to a national level and now internationally. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info at mediamax.co.ke. Salam. Nĩ wega, ngatho cia mwanya nĩ twacokereria tũtirĩ ndereti. Ngatho cia mwanya tondũ inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ wa Karura wa Nyũtũ e mĩtambo-inĩ, Ndigĩcũ wa Mandacũ e mĩtambo-inĩ, Karwĩgĩ thengio mũno makĩria, andũ aingĩ mũno makĩria ndingĩhota kũmũthoma inyuothe mĩtambo-inĩ, no nĩ ndacokia ngatho. Ngwĩraga nĩ gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta njiguĩte he mũndũ wĩ oni tũratwarana nake wĩ wa bata mũno makĩria, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Angĩkorwo tũnyoni tuonaga gĩa kũrĩa na tũkahũna rĩ, what about you? We mũndũ wa bata mũno na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa gũcirithania hamwe naniĩ na arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Reke nyambe ngũne 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31, wandĩke kiugo jaza kĩra 99 wĩhotanĩre 300,000. Nĩ 570 31 31, ngiri nĩ 99, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Wĩ mũhotani witũ nĩwe tũrenda gwetha kahinda gatakĩrĩ coho. Nyambe ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Farmwood Ventures Limited, naya mena broti njega mũno makĩria kũrĩa matuĩretwo Pema Gardens, kilomita 2 kuma Kivandini Masiga bypass. Nĩ broti 50 by 100, thogora nĩ 300,000, no wikie 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na no ũrĩhe cash ũkanengererio discount. Na broti ici nĩ njirigĩre ciothe, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, na mariganĩtie na Musingini Resort. Mena open day tarĩki 11, nĩ Juma ĩno tũkĩrorete, me kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank. No mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0704 000 333, 0704 000 333, kana 0707 666 555, 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Arania nao wĩgĩre camba Kenya mbenengerane mbeca kũhĩtũkĩra 570 31 31. Mũhotanino aretwo Lois Mũrĩngĩ 041. Loithi. Oi. Kwerwo atia? Gũtirĩ na ũru. Atĩ waiga wĩkũ? Eh? Wĩ mwena ũrĩkũ? Gathanjĩ. Gathanjĩ gekũ gaka? Ĩ, ĩ Kiambu. Oh, ĩ Kiambu. Ĩ Kiambu, umĩte na kũu Ikinũ. Koguo ti Kanyandarua. Ĩ. Karĩ ngũkũ ũrarĩithia? Ĩ? Karĩ ngũkũ ũrarĩithia? Ĩ nĩ ĩ nĩ ngoragwo na tũkũkũ gũkũ haha. Ĩ. Rĩu rĩ, 300,000 nĩwe hotanĩra kuma kwa Jaza. Ngai mwathani, atĩ atĩa? Ũmũthĩ nĩwe mũhotani. Ĩ kaĩ ndĩrarota ikaa nĩ ma. Ndakwĩra ũmũthĩ Roithi nĩ ciaku. Ngai mwathani waima, thengio mũno. Karibu Ngai. sana. Nĩ harĩa mwanjomora. Ah, handũ hanene mũno, waima thengio biũ. Etagwo Ngai, no tũgeithanĩrie mwena ũcio. Ah, ngũmageithia mũno. Thank you. Ĩ. Nĩ wega mũno makĩria toro ithi ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ, rĩa gatatũ na rĩa kana e moko-inĩ ma Nonsis mwarĩ wa Ng'ethe. Thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Tũtirihe ndereti, mheshimiwa senator, woiga ũhoro wĩgiĩ nĩ KRA ũtaretĩkia ĩ nĩkĩ, tondũ ũngĩkinya kwandĩka marũa no nginya ũkorwo he kaũndũ observĩte. Ndauga atĩrĩrĩ, na by the way andũ acio wagweta ndiũĩ kana no menya nĩ a Nyandarua, wa Karura wa Nyũtũ na Ngecu nĩ a Nyandarua. Rĩu mokaga Nairobi methamba mekĩra nguo njega makoneka ta matarĩ a gwitũ, ona ithuĩ tũrĩ andũ ega ta acio. Ndauga ti kũmetĩkia itarametĩkia, nĩ kuona ndĩrona ta tũtagĩrĩirwo gũ politicize mũno ndeto cia magoti, na ngona ta rĩu ona mũtongoria witũ, leader of majority, ũguo nake arandĩkĩire treasury tarĩ ũndũ mwega, nĩgetha ona tũkiuga ng'ania ng'ania ũrĩa ũngĩ akĩorota ng'ania rĩ, tũgakorwo twĩna evidence concrete. No kiugo kĩmwe ngwenda kĩrĩa ngũgwetaga tũtanarĩkia rĩ, ona ũtegũ specify nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania rĩ, ndakwĩra waivers, tax waivers ta rĩu ĩrĩa yaheanĩtwo NCBA rĩ, yarĩ ya mirioni 350, na NCBA ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, twĩna ũhoti wa kũrĩha. So then it beats the question, mwahetwo waiver nĩkĩ angĩkorwo mwakĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha? Bengi ci worth billions of money. So nĩ ndetĩkania na kuga twagĩrĩirwo kweheria waivers icio iheanagwo, tondũ mũndũ wa njabi-inĩ, mũndũ wĩ Ndaragwa, mũndũ wĩ Njororoko Ndarĩ hĩndĩ agakinyĩrĩra atĩ nĩ agakorwo akĩihũria waiver Oho. ya ciringi bilioni 1 kuma ũguo. Andũ arĩa magĩkoragwo makĩihũria no ciũngũ iria ngwĩrire ciinagĩrwo ndĩremethia iria ciĩ harĩa igũrũ. Ah, thank you. Waziri, na hĩndĩ tũraria discussion ĩno, tondũ I think for me thirikari ĩno ĩna hinya wa kuga kuma rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũheo waiver. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩka marũa nĩgetha tũreherwo, tũrenda nĩ gũcoka tũracoka na thutha kana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere? Hena mũndũ tũra target kana is it possible tũcoke? Ndaiguire deputy president akiuga atĩrĩrĩ, gũtiramakania kana tũgũcoka nginya mĩaka 10 na thutha. Is it possible? Atĩrĩrĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ kũrigwo, nĩ kũrigwo kũnene. Andũ arĩa mararia ũhoro wa waiver na gũcoka thutha rĩ, nĩ andũ arige, nĩ itumumu nene mũno cia watho. Na tondũ nĩ thomete watho maina rĩ, na ndirĩkĩtie rĩ, kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩ, tũgĩthoma ũhoro wa watho rĩ, second year, nĩ ndirikanaga rĩ, tweragwo atĩrĩrĩ, the law does not apply retrospectively. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, watho ndũ kũ apply na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Watho Ndũhũthĩkaga. Ndũhũthĩkaga ũcokete na thutha. No na ũmũthĩ tũngĩambĩrĩria kuga atĩrĩ, kuma ũmũthĩ mũndũ wothe wĩna tai anyitwo agaikio thĩinĩ rĩu rĩ, okorwo metho ũrarĩ na thuti ira rĩ na tai rĩ, tũtingĩmũnyita. Onawe okorwo ũrarĩ na tai ira rĩ, tũtingiuga na Zaki nĩ arekĩrĩte ira, koguo nĩ agĩrwo mũciĩ. Koguo nĩ tũngiuga watho nĩ wahĩtũka wa tai ndĩgekĩrwo rĩ, tũkwambĩrĩria haha gũthiĩ na mbe rũciũ kĩroko tai tũgwĩkĩra ũmũthĩ rĩa mũico, rũciũ kĩroko ũrĩa ũkanyitwo na tai nĩ agaikio kĩ, tondũ watho ndũapurayaga na thutha. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, watho ũyũ mararĩria ũretwo Estate Duty Act. Estate Duty Act ũyũ ndaigua ũkĩandĩkwo magathĩti-inĩ na inegene rĩingĩ rĩ, warĩ wa kuga atĩrĩrĩ, president ndangĩrĩha igoti ũtonga wake ũgĩthiĩ gwĩ ciana. Na watho ũcio rĩ, 1982 rĩ, nĩ weheririo gwĩ president tu, ũkĩheo andũ othe, ona niĩ taguo. Ta rĩu mũthuri wetirwo Methu, tũindo tũrĩa ena tuo na tũrĩa gũkĩgĩa, tondũ indo cikĩrĩ o moko, ndagũgĩthĩna. Ciana ciake citikarĩhwo igoti angĩkahurũka. The same na niĩ, ciana ciakwa, kamũgũnda ndĩnako rĩ, na kaburoti ndĩnako rĩ, ndikarĩha kĩndũ gĩtagwo death tax, na nĩyo ĩtagwo estate duty. Matikarĩhio atĩ nĩ mwagĩa indo mũtararĩ mwatigĩrwo nĩ baba wanyu, rehe igoti. Igoti rĩu rĩa gĩkuũ nĩ rĩeheririo. Na igoti rĩu nĩrĩo rĩranegenia andũ na gũkũ atĩ Jomo Kenyatta nga estate, angĩ nĩrĩo rĩranegenia andũ Moi, nĩrĩo rĩranegenia andũ Kibaki. No to acio ciũngũ icio nene, to acio, ona ciana citũ na andũ athĩni, ona ta niĩ na andũ arĩa matarĩ na rĩtwa rĩu inene rĩ, ndingĩrĩhio igoti ngĩamũkĩra kĩndũ kwĩ maitũ mũgũre, na ndikarĩhio igoti ngĩnengera twana twakwa kĩrĩa ndĩnakĩo. Number two, ũhoro wa tax waiver maina rĩ, nĩ ũheagwo nginya andũ acio aragweta karau mena tũ engineer na engineer mena tũtuka. Nĩ ũheagwo andũ acio, na ũheagwo atĩrĩrĩ, mũndũ angĩ apply oige kaũndũ karĩa ndĩrenda kũgĩa rĩ, ti niĩ karateithia, karateithia andũ aingĩ. So tax waivers are advanced for public good. No anyita if ũguo nĩ kuona atĩrĩ na Gĩkũyũ, angĩkorwo kĩrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ kĩraguna andũ aingĩ rĩ, no njĩre mũngania wa igoti atĩrĩrĩ, tondũ ti niĩ ndĩrenda kwĩguna rĩ, nĩ ngũkũhe igoti, no nginya mũnjeherie igoti rĩrĩa rĩkoragwo na kĩ. Na nĩ ngũgweta kau agwete, tondũ nĩ agweta ũhoro wa NCBA, bengi ya Commercial Bank of Africa, na bengi yetagwo National NIC. NIC. NIC Bank, something investment something, bengi ya NIC na bengi ya CBA rĩ, korwo bengi ya CBA, na ngũgweta kabisa bengi ya Uhuru na bengi ya Ndegwa Philip nĩcio cierĩ rĩ, korwo bengi ya Uhuru yagũraga bengi ya Ndegwa rĩ, Uhuru nĩ agiĩ kũrĩha igoti bengi yao 350 million, nĩ agiĩ kũrĩha, tondũ nona nĩ gũtonga atonga, nĩ ũtonga wongerereka wake, bengi yake nĩ yagũra ĩngĩ. No rĩu rĩ, mandĩkire marũa gwĩ Treasury Cabinet Secretary makiuga atĩrĩrĩ, bengi itũ rĩ, rĩu na ndĩrenda kũgweta marĩtwa nĩguo andũ maigue, ithuĩ ta Uhuru rĩ, bengi itũ ĩrenda kũgwatanĩra na bengi ya Ndegwa, koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrangĩin, nĩ kũnyitana twanyita. Twanyitana. Na tondũ kwĩna mbeca ciĩ kwa Ndegwa rĩ, na kwĩna mbeca ciĩ gũkũ gwitũ rĩ, kwĩna marũni me kwa Ndegwa rĩ, na kwĩna marũni me gwitũ rĩ, kwĩna investment ĩkĩtwo kwa Ndegwa rĩ, na kwĩ investment ĩkĩtwo gũkũ rĩ, bengi ici korwo nĩ kũgwa iragwa rĩ, nũ ũngĩorĩra? Nĩ Kenyans. Ithuĩ ti andũ arĩa mena ũigi wa maigĩrĩire mangĩorĩra. Bengi cianagwa, na nĩ tũĩ bengi cingĩ cianagwa, no tondũ ici ti kũgwa iragwa, nĩ kũnyitana iranyitana rĩ, gũtirĩ ciringi ĩgũteithia Ndegwa na gũtirĩ ciringi ĩgũteithia Uhuru haha family ciao. Nĩ bengi cianyitana igĩrĩ tũnanenehie ũtonga, tũhote kũhe andũ aingĩ mbeca na tũhote kũruta maũndũ marĩa mangĩ mekagwo nĩ bengi. Koguo rĩ, mandĩkĩire Treasury Cabinet Secretary. Ona matiandĩkĩire KRA. Mandĩkĩire Treasury Cabinet Secretary. Cabinet Secretary arora rĩ, akĩona hatirĩ ũhinga, nĩ mabengi ici hatirĩ profit ĩroywo. Commercial Bank ndĩarĩ na profit, NIC Bank ndĩarĩ na profit. Akĩoya karamu Cabinet Secretary akĩandĩkĩra KRA. Akiuga andũ aya rĩ, wamarora ũguo marĩ erĩ tondũ gũtirĩ mbeca ciroka rĩ, manengere igoti rĩrĩa rĩngĩoima na korwo nĩ kũgũrwo ciagũrwo. Noguo nĩguo NIC na CBA ciatuĩkire NCBA. Nĩ kuona nĩ kũnyitana cianyitana. Koguo ũhoro wa kuga atĩ matiarĩhire igoti rĩ, nĩ kũmaigĩrĩra. Na no wega tuge ona korwo no bengi ya Equity yanyitanĩte na KCB, kana korwo no bengi ya KCB yanyitanĩte Cooperative, kana korwo no bengi ya DTB yanyitanĩte na BOI, maihũrie igoti matingiumwo. Ũmũthĩ ũyũ kũngĩgĩa bengi igĩrĩ ta icio cinyitane, onacio no cikaheo waiver, tondũ waiver ĩheanagwo nĩ ũndũ wa kiugo gĩtagwo public good. Atĩrĩrĩ Maina, nĩguo ndĩkie ũhoro ũcio wa magoti, tũkĩaria ũhoro wa family ya Kenyatta na magoti rĩ, nĩ wega tuge atĩrĩrĩ Maina, wa mwega ũcirwo ta wa kĩ mamu wao aroigire atĩrĩrĩ, na nĩwe rĩu is a matriarch, nĩwe na gĩkũyũ kĩega nĩwe nyakĩnyoro wa nyũmba ĩyo nene ya Kenyatta, aroigire atĩrĩrĩ, na nĩ ũru mũno mũtumia ũtarĩ weyarĩria kuma 1979, kuma rĩrĩa mũthuri ũyũ ahurũkire, ndarĩ eyarĩrĩria na ndarĩ ekaĩra nĩ akinyĩrĩirwo, no rĩu nĩ arakinyirwo ngingo. Cũcũ witũ 89 years nĩ akaya oiga njũkĩrĩria ikĩ, na aroigire na kĩhoto, arauga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩkorwo ndĩna thirĩ wa bũrũri nĩ ngũrĩha, na ingĩkorwo ndirĩ mbeca cia kũrĩha rĩ, ũkai mũndahe. Ũcio nĩ mũndũ maina ũregaya, ũcio nĩ mũndũ wĩgaĩte na ngoro theru, na ti mũndũ ũrenda gũtunya andũ atĩ woka mwĩ thirĩ. Na nĩ eka wega nĩ andĩkĩire KRA. KRA ĩngĩthiĩ yone Kenyatta family mena thirĩ wa bũrũri rĩ, mothiĩ mone nĩ ciringi 10, 30, 100, hatirĩ thĩna. Maitũ araugire atĩrĩrĩ, rehei thirĩ ũcio ĩ ndĩhe, no ingĩkorwo ndirĩ mbeca, ingĩkorwo ndirĩ, ũkai muoe indo ciakwa, nĩ mũciũĩ. Githĩ mũtiũĩ kambuni ici iria ciĩtanĩtio na niĩ? Githĩ mũtiũĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtanĩtio na? Ũkai muoe mwĩrĩhe. Ũcio ti mũndũ ũrenda gũtunyana. Reke tũthiĩ o ũguo oiga, na nĩndakena tũgerere njĩra iria ciagĩrĩire kũngania magoti, ona arĩa mana evade magoti, tondũ meho ndĩramũnyita mbaru mũno. Kũrĩ andũ bũrũri ũyũ matarĩ metĩkĩra kũrĩha magoti na matirĩ metia waiver, koguo nĩ kũrega maregaga. Na waiver nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo twĩna mũgũnda ũrenda gwakwo thukuru kana thibitarĩ Nyandarũa, matige kũrĩhio igoti. Onake nĩ oĩ angĩenda gwaka polytechnic Nyandarũa, athiĩ ahoe mũgũnda kũndũ, hihi nĩ wa kanitha kana nĩ wa family ĩmwe, ũke kũrĩ public good. Marenda gwaka gathibitarĩ harĩa Heni, kana marenda gwaka kĩndũ gĩetirwo gathukuru harĩa hao Njabi-inĩ, nĩ ndegie kũrĩha igoti, na nĩ moĩ magoti mau nĩ meheragio ma stamp duty, tondũ rĩrĩ ti metho ũragĩa thukuru na ti niĩ ndĩragĩa thukuru, ti yakwa, ti ciana ciakwa cirĩũkaga. Koguo no apply. Andũ arĩa maratwĩrorera ũmũthĩ Kameme, nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũ apply tax waiver ndũgirĩtio. Ĩ, ndũgirĩtio ona hanini. Ũngĩkorwo ta ũrenda kũrehe macini cia thibitarĩ kuma nja wa bũrũri na ũrenda gũteithia gatũra kanyu cithiĩ dispensary, itirĩhagwo. Ĩ nĩ ũĩ mũndũ wothe wĩna karagita bũrũri ndarĩhaga igoti? Nĩ ũkora ngwĩre ũguo, mũndũ wothe wĩna karagita ga kũrĩma kwao, tondũ nĩ marĩmaga ndaragwa, nĩ ũĩ matirĩhaga magoti, tondũ magoti mau nĩ meheirwo waiver. Mũndũ wothe ũrarehe macini cia gũthondeka bara kana macini cia kũrĩma, tũragita tũnene, ndegie kũrĩha igoti, nĩguo tũgĩe arĩmi aingĩ mahote kũrĩma irio nyingĩ cingĩhe bũrũri. Ũcio nĩ waiver yaheirwo andũ anini mũno, andũ arĩa mena Thank you. tũragita. Ndĩrenda ndagĩka 2 ndĩ nacio tũinĩkĩrĩrie ndereti ĩno, na no tũrĩũka mũthenya ũngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ ndona nĩ twacira wega, na nĩ ndĩmwĩta rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngwĩra mũno twarie ciĩgiĩ siasa, no riũa rĩtiĩtagĩra mũthamaki. Nĩ ngatho, na hihi o hau tondũ no ndũĩ nĩ wakiri, no nĩ akĩũĩ nĩ wega kũrũnga. Farm inputs ti waiver ihetwo, nĩ kĩndũ gĩtagwo tax exemption. Acio nĩ kũheo mahetwo exemption, na nĩ njega mũno hihi nĩ ũndũ wa gũteithia ũkũria wa bũrũri na indo nyingĩ. Na kiugo gĩa kerĩ kĩu agweta ina second, ingiuga atĩrĩrĩ, obici ya senator nĩ ĩkoragwo na mũndũ ũrũgamĩrĩire wĩtagwo manager, na nĩgetha ũtuĩke manager wĩragwo ũkorwo wĩna degree. My sister Virginia Wanjikũ ena degree, ndiũĩ kana no one karĩ kĩhoto ingĩmũhe gĩtĩ gĩa gũtuĩka manager wakwa obici. Ti kĩhoto, tondũ he kĩndũ gĩtagwo conflict of interest. Rĩu no ũkorwo maũndũ macio mothe auga nĩ mega, but why Uhuru Kenyatta? Nĩkĩ gĩatũmire akorwo nĩ Uhuru Kenyatta wandĩkĩra minister wake na mona nĩ mwega na not any other person? Ĩ, tiwe wandĩkire. Finally, na ndaigua wagweta ndeto njega mũno ici nĩ tũngĩaciaria na tondũ niĩ ndirĩ o mũndũ ũngĩ oro ũguo. Ona ũmũthĩ no ũkuona maũndũ mangĩ tiga rĩu maya ũronire ira, tondũ rĩu bũrũri wothe nĩ wĩtĩkanĩrĩirie. Koguo maũndũ mangĩ mũtanyĩte ũmũthĩ? Nĩ ũkũmona ngathĩti ningĩ ya rũciũ, no ũkona angĩ ningĩ mokĩte a kuma mwena ũrĩa, tondũ gũtigĩrĩ rĩu rĩu nĩ kwagire democracy, mũndũ egũthiĩ mwena ũrĩa kwenda. Ona ũyũ nĩwona aroka o kahora rĩu, nĩwona ndangĩrekerire yerũ, rĩu nĩambĩrĩria gwĩkĩra mustard, rĩu maũndũ maragĩthiĩ oro kahora. No finally, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũyũ, nĩ kwĩra andũ aitũ a bũrũri wa Kenya, Mathiĩ na mbere na kũgĩa na mwĩhoko. Mũndũ wothe ũngĩkira kana nĩ wa mũng'ethanĩro kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ende bũrũri wa Kenya ũgwe, na ende thirikari ya Kenya ĩgwe, na ende thirikari ya Nyandarua ĩgwe, na ende MP wa Nyandarua aremwo nĩ kũruta wĩra kana senator, ũcio ti mũndũ patriotic. Tondũ harĩa niĩ ndarutĩra wĩra wakwa ndĩ ta senator, ndarĩria kaunti ya Nyandarua ta rĩu nĩ ĩrongeirwo mirioni 600 finance bill ĩrĩa tũrarĩ nayo, twagĩa na bara njega, no itũra ritũ rĩrakũra. Rĩrĩa siasa ĩgakinya rĩ, no tũkamĩhũra. Rĩrĩa president wa Kenya a succeed maũndũ marĩa eranĩire, barabara ĩyo mũthuri ũyũ araria, ĩ ya Azimio, ĩ wa Azimio, ĩ wa Jubilee, ĩ wa nakũ, barabara ĩyo tũrĩgeraga ithuothe na nĩ ũtungata ũgũtũgĩra ithuothe. So nĩ tũ support thirikari harĩa tũkũhota, tũrutithanie wĩra harĩa tũkũhota, tũnegene harĩa twagĩrĩirwo kũnegena, tondũ resources ũguo augire ti njiganu, nĩ gũcinegenera nĩgetha iria ci harĩa thirikari nene rĩ, tũkanegena nyingĩ igathiĩ Nyandarua, igathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩgetha bũrũri ũkũre. Na maikare o magĩtũhoyagĩra na magĩtwendaga oro ũguo, na kaũndũ kau akiuga atĩ kĩũndũ kĩwendo kĩu kĩarĩ ho gĩthiĩ na mbere oro ũguo. Ũguo andũ a Nyandarua mathurire manyendete, makiuga kaba methu matikagĩa na ũhoro wa gũcenjia, tondũ nani ndarora ndĩrona o kaba methu. Ah, thank you, nĩ wega mũno, tũinũke. Niĩ no kũhendera metho wega, ndingĩthũra na korwo nĩ acoke rĩa kerĩ, na nĩyo nĩ ndĩmwĩra ũguo tondũ tũkĩrĩ rika-inĩ rĩmwe. No ũyũ wa wĩ igũrũ rĩ, okorwo nĩ enda wendo ũcio tũrĩa ahetwo Mount Kenya rĩ, reke mĩtu ĩtige kũhaica maina. Reke twarĩrĩrie maũndũ ma maĩ. Ta rĩu njũĩ nĩ ciũmĩte, nĩ wonania Thĩka ithe nĩ Thĩka, kĩrurumo nĩ kĩhũu. Reke tũtige kuongerera thitima maina. Okorwo wendo wa Ruto no nginya ũtũre Mount Kenya, reke tũtige kuongerera thitima. Tuongerera thitima tũroraga industry cia macinani. Tuongerera thitima, onake nĩ oĩ nĩ ũrĩa ahũthagĩra mbeca nyingĩ gwĩkĩra thitima ya kuona nja kwa Penina, na maitũ Penina ndangĩikara nduma-inĩ, ona kaba tũhare aikarage ũtheri-inĩ. Reke tũtige kwambatia thitima. Maĩ nĩ marenda kuongererwo 10 times nĩ kaunti ciothe. Tũtigai kuongerera maĩ, andũ aitũ. Maĩ na nĩ ma Ngai, maumaga igũrũ na mangĩ makunũkaga thĩ. Nĩ tũtigai kuongerera maĩ. Na thukuru mbeca itumwo, nĩ oĩ mathukuru nĩ marahingũrirwo, mbeca ti ndũme, citũmĩtwo nini mũno, na ma principal nĩ mekwambia kũingata ciana. Ciana ciaingatwo rĩ, mũtu wongererwo rĩ, na gũtirĩ kĩmera, nĩ gũtirĩ kĩmera, hihi kwao nĩ mekũgetha kũnini, no ti ũrĩa magethaga kawaida, tondũ tũtirĩ na irio cia kũrĩa rĩ. Tũnyihie siasa cia kũgĩra Njaruo, tũnyihie siasa cia kũgĩra Jubilee, tũnyihie siasa cia kũgĩra Ikamba, tũnyihie siasa cia gũtinda tũkĩhũrithania andũ. Twĩke siasa ya gwetha mũtu. Tarĩu korwo ta Njaruo ici agaciĩra, ũkai twarĩrĩrie mbiri wĩ mũtu, mũndeithie gũkũria mbembe na bataraitha rĩ, twarie. Wa mũico, bataraitha, andũ a Gĩkũyũ matirona bataraitha ĩratwarirwo rũgũrũ rũngĩ. Rĩu rĩ, mĩario ĩtũ ĩgĩũka tũkĩnegenio no nĩyo nĩroka thaa ici maina mũico mũico wa mweri ũyũ February nĩguo nĩndetĩkĩra ona nĩroka. ndirarega, no ndaiga ĩrĩa nginyu rĩ, ndĩhetwo andũ aitũ. Ithuĩ nĩ kwĩrĩrwo twĩrĩi Twĩrĩirwo. Na kwĩrĩrwo kũnengerwo ti kũnengerwo. Thank you, ngatho cia mwanya. Nĩ ngatho. Nĩ wega. Thank you. No ngũka no tũgũka tũcire. Thank you. Ngwĩciria tũgũbatara nditimũrano. Onako kwĩrĩrwo ti kũnengerwo rĩ, nĩkĩo tũthurĩtwo nĩgetha tũrũgamĩre nĩgetha maũndũ macio Na mũgũteta biũ. Na nĩ Mwĩtie biũ. tũgũteta bataraitha. Andũ a Nyandarua nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ mekũmĩona, tondũ ona ĩrĩa ĩngĩ ĩrokĩte nini, arĩa Nyandarua no maronire, na ndĩho ndĩ ta seneta wa gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩkora. Thank you, nĩ wega, nĩ wega mũno makĩria. Itanathimwo nĩ tondũ wa mathaa, tũkinyie hau na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere gũcira, tũthiĩ na mbere na gũkĩaria, nĩ tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri mũnini na mũnene, kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda, kĩara kĩmwe gĩtirĩ kĩoraga nda. Rekei tũnyitanĩre nyũmba itũ, nĩ tondũ ũrũmwe ũrehaga gũtoria. Tũikĩrie Nonsizi akorwo akĩoerera mwaro na nĩgetha atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ, na nĩwe gũkũne 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31 na kautire mwarĩge kiugo jaza, ĩkĩra 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300,000.